Na nĩ kũrĩ athuri moe kũina nyĩmbo icio ciĩtagwo one man. Yes. Yeah, they are the best dancers. Style ĩno. Kũrĩ athuri we maingĩra harĩa burori. Onaga ikinya rĩu ti rĩa kwĩga. Ti rĩa kwĩga. Na nĩ kũrĩ atumia matoya atumia ao nĩ dancers. Atumia matoya athuri ao nĩ dancers. Na mahikanĩtie mĩaka kĩndũ 15 nginya 20. Yes, tondũ mũtumia ũtoĩ nĩ kũigua iguaga na andũ. Ni ndũ angĩkĩrwo nĩ mũthuri mathiĩ handũ akahurũke. Nĩ ugaga we ndakwenda gũthiĩ kũndũ ta kũu. Acha nĩ atumia maregaga. Yes. Maiga matingĩthiĩ kũu mono kũu. Tondũ o nĩ a kanitha. Yes. Rĩu ndoyo na style cia mũrũme nĩ irĩkũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mauhanaga. Ndarĩ amenya ndacokire kũmenya nĩ irĩkũ. Nao mũthenya wake arutaga mastairo. Ena mastairo very latest. Yes. Lakini bibi ajui. Yes. Wale wanajua sasa ni marafiki zake. Rĩu na aciangi. Na titendo ndatwaragwo kana ndendaga gũtwarwo. Nĩ arĩa nĩ gũkĩrĩa. Mũthuri nĩ amwĩraga akamwĩra rĩmwe tangĩthiĩ ngũtware handũ ngũgũrĩra gacoma ũmũthĩ. Yes. Akauga acha. Akamwĩra katangĩhũrĩra mũndũ wa nduthi moe. We thiĩ ũtwĩkĩrithĩrie ithuĩ ũnengere mũndũ wa nduthi tũreherwo. Ũnengere mũndũ wa nduthi tũreherwo. Atĩ marĩ na ciana. Yes. Na gakinya no ekuoya simu ahũre. Akaya nĩ twacokia ngatho. Nĩ arehe. Na kauma gathondeka gagũcinĩtwo wega mũno. Ũcio nĩ mũtumia. Yes. Na no kũrĩ angĩ matakĩũĩ athuri ao madansaga atĩa. Ti tondũ atĩ matithiaga na athuri ao. Nĩ tondũ athuri ao matingĩdansi me hau. Kũrutwo mahĩtia na gũkũmwo. Rĩu nĩ atĩ ũreka rĩu ithe wa John mbere ya andũ. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũreka mbere ya andũ. Rĩu ũrona andũ aya makwĩroreire na mũndũ angiuga wĩ mũthuri wa mũndũ. Ithikamenyeka style icio. Rĩu nake mũthuri agĩthiĩ aikara thĩ-rĩ agũthithagia kagũrũ tu. Ona nĩ aragũthithia nĩ aratwarana na kiki. No hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atarĩ ho. Yes. Nĩ moonwalk. Ahutagia igũrũ ũguo ta Michael Jackson. Ahutia thĩ na mĩthia ya kĩrĩa. Agacoka akĩambĩrĩria kĩũguo na kĩgoti. Ũkona gĩakĩambĩra nginya mũtwe. Yes. Lakini bibi akiwa hapo anakaa chini amepumzika. Tondũ arũgama mũtumia nĩ akũmũkũma. Rĩu ona mũtumia nĩ okĩiguaga nĩ gũkĩrwo akĩragwo Waĩrĩ Isa wa John rĩ akũrũcĩa mũthuri ũcio nĩ Franjaero. Ũcio mũthuri waku nĩ Franjaero. Kamera Franjaero. Ona nĩ njarokira mũciĩ thigino nguo iria ararĩ na cihana thigino. Mũtumia kũrĩa karĩ kĩarekaga. Mũthuri waku ti mũini. Ti mũdansi ũcio. Atũdancĩra handũ tũmothoni wa ng'ania rĩ. Ona wakiuga nĩwe. Ona andũ maramwĩtire Michael Jackson. Nĩguo andũ maramwĩtire. Angĩ maramwĩtaga Asha. Yes. Mũtumia kũrĩa atĩ Asha. Ũyũ wangĩrĩa wa kanitha-inĩ. Mũini ũrĩa wĩtagwo Asha ũrĩa wĩho wĩtagwo Asha. Ũguo arerwo. Na kaima amenyete mastairo ma mũrũme. Ona angĩũrio mũthuri wake adansaga stairo ĩrĩkũ. Ndangĩmenya. Na arĩa angĩ. Okorwo kwanyu nĩ Gatunduguru. Yes. Ndwaigua nĩ andũ stairo cia Gatunduguru. Ndamenya nĩ wokire taũni no gĩikara cima mani mĩaka ta 10. Yes. Koguo he mastairo mangĩ wamenyire. Ũigua atua kũruta mahĩtia. Akuti no kũinia igokora. Nĩ mũtumia. No mwenye ndũrĩ igokamuona harĩa. Aca. Ona ndoi kuoya kũgũrũ. Aca. No nĩ aragiria. No, do not forget about you. Yes. Yeah. Do you? Rĩrĩa atarĩ ho na okorwo nĩ akũrutaga mahĩtia rĩrĩa atarĩ ho rĩ. Okorwo nĩ wendete gũthiĩ icio ciahũrwo nĩ Njei nginya tũrwĩmbo tũu ahũra twakuma kũrĩa mabũrũri ma nja rĩ. Ũkĩra. Ina. Dance. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhĩtĩria nĩ kũdance. Yes. Ona ũngĩkorwo ikinya rĩaku rĩtiratwarana. Ningĩ rĩ nĩ wĩrĩtwo bunja mifupa. Kama bado meno iko. Yeah. Na matigĩthiraga mothe hĩndĩ ĩmwe rita rĩmwe. Aca. Nĩ kahora. Koguo nĩ kahora. Kwa hivyo meno bado iko. Amka pale wenda udance. Na ũngĩona mũndũ ũkũinia rĩ. Mũinie. Ndũrĩ ũndũ mũru ũngĩkĩra hau mbere nĩ ũroreirwo nĩ andũ. Mũini ũkĩhoyaga namba. Dinari hau niĩ. Mũrakĩina mũgĩka atĩa? Why waste dance? No, I will not talk to that. No, I'm asking. What's the big deal that you have taken a number? No. Why are you taking her number?
Ati? Why are you taking her number or his number? What are numbers for? Why are you asking why are you asking an obvious question? For the contact. Why are you asking an obvious question? For another dance? What's wrong with you? Hujatosheka na hii bro. Ile mundu uyu. Akoni araina ega muge agucemania rige muine niki. Uramucemania nake muine niki. Ndwire waku muke nake. Muinie. Ori twarie twiga waku ndokaga na niki mutari nake dance bro. Ori twakiuga uguo riu na githi. Next time nigetha Friday ki ukamuhurira rucini. Yes. Ukamuria mpango ni how? Tipo muria mpango ni how azuri acio matiaragia uguo. Kwero atia nyina wa Ngugi ndi mwega ngano wadirikana ndakuheire namba na nduri wacoka kunjariria ni mihango ngoretwo nayo miingi ona ndiuma na urunguragia kana uri ho na wi zayo nie ndi na thayo muingi nie ona ndakirire ngiuga atiri muthuri to rwanjitirie namba na ngioya yake no ngikiwa nie ndingikiamba guikuhurira nie ndierigite kuina uguo gutwairire nawe ndwi ndambire gugiturwo ni maguru timo ndirakiamba gugicondeka nie na ndire na kauru kayo na mubango uriku ndire na mubango we no ukorirwo naguo hindu ni ona ugikinjira ni gacoma ndigikiremwo ni kuria ni kiroko reke twarie hwaini ucio gate ni wandigi urara kuria mibango na rucini era ngoma Ndokwenda ambiririe kwivanga uthire urenda kumwita ta kairetu kanini ati ukatha ici no it doesn't matter how no my type is old school. It doesn't matter how old they are. Yes. If you're inviting her for a dance, let her behave like a dancer. Yeah. Neko gwirio onogara but you do kide ako dance. Why is she behaving like you have go to the next step? We ana kwa nini behave hivyo? No ginye behave ta dancer. Na hidio ni ukimurito akimura ngoretwo ngirite ni undu wa maru. Yes. Na kegwo ukuhe horo wake experience yake ya maru mwarikia kuina. Yes. Ona kegwo na nie by the way ona nie ngoretwo ndi na ihinda irito muno ngune twainire tondu akiri wa rika riaku ni akiri rika riaku we twainire agwo ukamwe ona nie